Boni Khalwale has graciously accepted to run for govern, for, to run for senator of Kakamega County. Nĩ rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩkinyanĩirio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩhorohetie ndũgamano gatagatĩ ka ang'ethanĩri erĩ anene gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kakamega arĩa marang'ethanagĩra na kũiga hatĩka-inĩ ũiguithanio wa ngwatanĩro ĩno ithũĩro rĩa bũrũri. Itua rĩrĩ rĩkagwetwo ta ikinya irũmu rĩa gũtigĩrĩra Kenya Kwanza nĩ yehanda wega makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩrutanĩirie gũtunyũkithia kĩama kĩa ODM mũnyiti mbaru itanya-inĩ nĩ arĩ kuha namba nene ya aikari gũkanacuka kura kũrĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Thank my political father, Honorable former Senator Boni Khalwale, for ceding ground. We realize that all of us have to make concessions, have to make sacrifices for us to be able to achieve that which is good. It is not about positions, but the destiny of our children. Kwaranĩrio kuoneka gũkorwo arĩ ũndũ ngwatanĩro ĩno ĩtuĩte kũhĩmbĩria kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kenya Kwanza kũgeria kũiguithania ng'ethanĩri kũrĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na Wahome wa Matinga. Wahome agĩtĩkĩra kũraria mĩto yake na kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũseneta. Mũthenya wa ira ngwatanĩro ĩno ĩroya mweke wa kũiguithania Soipan Tuya na Stephen Tutu arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza makĩng'ethanĩra kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa ũiguithanio ũrakinyanĩirio wa gwĩtĩkĩria Ntutu kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno. Tukaketi chini na wao na wao wakasema, watu wa Narok wametuambia Narok iko na matatizo mengi, tusiongeze matatizo ya kugawana. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nakuo Seneta Kithure Kindiki akĩerĩkana gũkorwo etĩkĩrĩte kũreka gavana Mũthomi Njuki gũthiĩ na mbere na itĩna rĩa kerĩ kũrĩa aya erĩ marang'ethanagĩra kũiyũkia tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ĩno ĩroneka gũkorwo ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ icigo-inĩ imwe kũrĩa ang'ethanĩri merũmĩte kĩni kwaga kũrekereria aruna ao. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Embu mũmbunge wa gũthukio Cecily Mbarire akĩrũgamana na mũmbunge wa Manyata John Muchiri kũmatha tigiti wa kĩama kĩa UDA. Rũgamano nene ĩkoneka gũkorwo arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ahũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza makinyĩte atano kĩama kĩa UDA gĩkĩgucĩrĩria ahũranĩri atatũ arĩa nĩ hamwe na Wainaina Njango, Speaker wa kaunti Stephen Ndisho na gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu. Ithabu rĩa gĩturwa gĩkĩ rĩkoneka kũritũhio nĩ kũingĩra kwa gavana wa hau kabere William Kabogo na kĩama gĩa Tujibembe ũndũ ũmwe na Moses Kuria wa kĩama gĩa Chama cha Kazi. Kwa promotion nduĩke gavana wanyu rĩu ndeithia atumia. Gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kajiado noguo maũndũ matariĩ ndũgamano nene ĩrĩa ya kũmatha tigiti wa kĩama kĩa UDA harĩa ahũranĩri erĩ arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Katole Metito. Ona kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro maũndũ no ta macio kũrĩa Kate wa rũgũrũ wa kĩama kĩa UDA akoretwo akĩmatha ũnyiti mberu wa ngwatanĩro ĩno akĩng'ethanĩra na Mwangi Kĩonjũri wa kĩama gĩa TSP. Rĩu kĩgeranio kĩnene kĩa ũnyitanĩri ngwatanĩro-inĩ ĩno kĩrĩ moko-inĩ ma Ruto kuona ũrĩa kũgeria kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka ateti arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gwaka kana gũthingithia ũnyitanĩri wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.